Nĩ mũico wa ndia citanyiheire inya iria citamburũkĩte na kũhumbĩra kĩrĩma kĩa Mount Kenya, kĩrĩa nĩ gĩa kerĩ na ũraihu wa mita 5,199 thutha wa kĩrĩma gĩa Kilimanjaro. Ndia ici citongoretio nĩ iria rĩrĩ rĩũĩkaine ta Ellis rĩrĩa rĩ kilomita citanyiheire 3,500 igũrũ. Iria ingĩ nĩ hamwe na Alice, Michelson na Rũtũndũ, na nĩ kĩhumo kĩa maĩ marĩa manjũrũrũkaga na gũthondeka njũĩ citiganĩte ta Tana na Ewaso Nyiro. Maĩ ma njũĩ ici nĩ kĩguni kũrĩ nyamũ cia gĩthaka, mahiũ na andũ matanyiheire milioni 2 na ningĩ nĩ mahũthĩkaga ũthondeki-inĩ wa thitima. No ũtheru na wagĩrĩru wa maĩ maya nĩ wĩkĩrĩirwo nganja thutha wa ũhotekeku wamo gũkorwo matukanĩte na thumu wa mabati ma kũgita nyũmba moĩkaine ta asbestos. Ndio maana zilitoleangwa. Tunajua ndizo zinaletanga kansa sana, kwa hiyo dust ni mbaya sana. Kũhithũria kĩhumo kĩa asbestos ici mũtitũ-inĩ na rũriĩ-inĩ rwa nyamũ rwa gĩthaka rwa Mount Kenya, ceceni ya Kameme TV nĩ ĩtabanĩtie ũthuthuria kũrĩa ĩcemanĩte na mũruti wĩra ũmwe wa mũkawa rũriĩ-inĩ rũrũ, ũrĩa ũhithũrĩte asbestos ici macirutire mũkawa-inĩ wa agendi ũrĩa na hau kabere woĩkaine ta Mount Kenya Bandas mwena wa Chogoria. Ukiona hata sisi venye tulikuwa tunahamisha hapa tuko tunajua. Mbuso atapata tumehamisha hapa tukaipeleka hapo. Hiyo kuitoa hapa, hiyo kuweza kuimove ni very dangerous. Ongerere mũkawa ũyũ wakoragwo rungu rwa thirikari ya Tharaka Nithi na ũrĩa waheirwo ũthiũ mwerũ makĩũkomborithia muonjorio ũmwe. Ikuwa hivyo, unajua sasa ni county government waliaganga hivyo. Hii structure yote unaona huku sisi kitu tumefanya renovation tu ya small things. Mũndũ ũrĩa watwarire kĩrĩa nyamũ ĩyo abatiĩ kuarĩ cero, abatiĩ kuarĩ njera, tondũ nĩ mahĩtia manene mũno. O kũrĩa tũtigĩte nĩkuo maica mangĩkorwo marĩ mega na matheru. Irima igũrũ wĩtuĩke nĩwo watwara asbestos kũu, ona act ĩyo ya gũtwara nĩ criminal. Mũruti wĩra ũyũ oigĩte asbestos ici ciarutirwo thengia wa mogwati marĩa ũkoragwo namo kũrĩ mũndũ na marĩa matũrigicĩirie, na thengia wa ũguo akoiga mũgũri angĩũka no mamwenderie. Ukitaka kununua there is no problem. Yeah. Tutapitia tu kwa wakubwa. After sasa kutupa hapo. Hiyo sasa itakaa hivyo. Ni sasa kupatikana tractor. Kuchimbwe izikwe. Mũthenya ũrĩa ũramĩruta batiĩ kũheana warning andũ mehere area ĩyo, tondũ kũngũ rũu nĩ rũru rũgĩũka kũrĩ we rĩrĩa mararutania. Ũtei wa asbestos ndia-inĩ na ihumo cia maĩ ti ũndũ mũgeni kũringana na mũtaaramu wa marĩa matũrigicĩirie Profesa Karanja Njoroge. Ona nĩ cionekete mĩtitũ, ũngĩthiĩ haha ti kũraihu Ngong Road Forest nĩ kuonekire asbestos not too long ago. Hau ire o hau cihipĩtwo kwaura he tũĩ twauma hau twatonya rũĩ ta rũrũ twĩna ndigi cia asbestos. Mũndũ angĩhĩtia nyue kau nĩ arwara mĩrimũ ya cancer tũtamenyaga kũrĩa yumaga ĩrauma maũndũ-inĩ ta mau. Asbestos ĩngĩingĩra mahũri ndiumaga, ĩthiaga ĩkenyitĩrĩra na mahũri marĩmwe nĩ kũnina thĩna ũcio mokaga magathondeka tarĩ kahiga karĩ ihĩndĩ nĩ gũthirũkĩria kanyamũ kau kaingĩra. Rĩu ũngĩkorwo nĩ ũhuhĩtie asbestos nyingĩ nĩ kũmaanisha noguo mahũri maku mathũkĩte na nĩ akinyaga mũndũ akaremwo nĩ kũhuhia. Asbestos no ĩkorwo na thĩna ona gũkorwo ĩingĩrĩte ngothi-inĩ, tondũ harĩa ĩingĩrĩire kahiga kau kana fiber ĩyo ĩrehaga mwĩthũa ũtarĩ wa kawaida. Daniel Wanjũkĩ mũthomi wa gĩsayansi oigĩte maĩ kĩrĩma-inĩ gĩkĩ mangĩtukana na asbestos ici mangĩtuĩka thumu na kũroga maĩ maya. Kĩndũ mwĩrĩ waku kana nyamũ cia gĩthaka cimenyerete, koguo onacio cingĩtuĩka nĩ cia kuruhana na asbestos no igĩaga na thĩna. Koguo na thamaki ciũngũyũ kĩrĩa gĩothe kĩngĩkorwo kĩrĩ maĩ-inĩ macio kana mũgũnda-inĩ ũcio no gĩkorwo na thĩna wa kũhandwo asbestos. Ona maĩ ma mbura mathi magĩthenyũragwo na kanyamũ kanini na maĩ mau matonye marĩa ũranyua ũkunde ũguo no wanjĩrĩria kũrwara mũrimũ mũru wa cancer na anthroids cia mĩmero. Tiga andũ, nyamũ ta nũgũ ĩno ĩronekana ĩhurũkĩte igũrũ wa asbestos onayo ĩrĩ ũgwati-inĩ. Nũgũ nĩ ĩthũaga na gũkũ thutha no yo ĩikarĩra asbestos rũrũko ũrĩ rũingĩ mũno, tondũ hĩndĩ ciothe karuo kau ngũkwĩraga ka asbestos ĩkũingĩrĩte mwĩrĩ-inĩ ndũngĩriganĩrwo nĩko ũkiraga ũgĩthũa, na nĩruo rũingĩ mũno harĩ nyamũ ta ĩyo. Na gĩkorwo nĩ twamĩtwarĩrĩra mahĩtia manene mũno gũkorwo nĩ twamĩtwarĩrĩra thĩna ta ũcio.
thutha wa ministry ya mĩtitũ na marĩa matũrigicĩirie kũheana ihinda rĩa kũrutwo kwa asbestos nyũmba-inĩ ciothe bũrũri-inĩ, ataramu a marĩa matũrigicĩirie moigĩte wagi wa gaburi ga gũcithika ũcũngĩrĩirie nyingĩ gũteo gũtarĩ na kĩharĩro. We have been able to map out and identify the areas that have this, and so as a ministry we are looking into ensuring that we have resources, first of all even for various ministries that have facilities and infrastructures with the very same asbestos. We are encouraging them to ensure that they have resources and ensure that they are dealing with the asbestos so that we can have the best materials for roofing. Thirikari itu nĩ yapasire law kuga asbestos is a banned substance na marute. No rĩrĩ, thĩna witũ ta Kenya nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ wamerire nĩ twakĩruta tũkũmĩtwara kũ. Kameme TV tabarĩra ya marĩa matũrigicĩirie ngĩkũhe ũhoro kuma kĩrĩma kĩa Mount Kenya kaunti-inĩ ya Meru, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.